Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko ya arĩmi a waru moko-inĩ ma mabroka, rĩu arĩmi a waru nĩ merĩgĩrĩirwo gũkenerera thithino yao kumana na mawatho merũ marĩa magathĩkĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya waru. Na nĩguo mataũkwo nĩ mawatho maya, thirikari nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na arĩmi na anyiti itemi wa Mbũgũ Farm Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mathomithirio ũrĩa mangĩhota gũthondeka baita kumana na ũrĩmi wao. Othe ikoretwo arĩmi a waru mahinyĩrĩirio nĩ mburũka cia waru ũndũ ũmwe manyitanĩire na agũri a waru. Reke tuge tiga nĩ tiribu ĩno harĩ mĩaka ĩrĩa 50 na kĩndũ tũhetwo wĩyathi, tũtirĩ tuona mũrĩmi wa waru mũthenya ona ũmwe ecirĩtio nĩ thirikari. Lengo kuu la hizi sheria ni kuleta ile tunaita order, utaratibu katika sekta. Arĩmi maugĩte mena mwĩhoko gĩthimi kĩerũ kĩa ngũnia ya waru nĩ gĩkũmaguna na njĩra nene. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ akenu mũno tondũ ngũnia ĩyo nene rĩ ndona ĩroka tu na twa kilo 50. Koguo ithuĩ tũgũthiĩ wĩra-inĩ tũrute wĩra mbia cingĩre mũhuko na mũrĩmi aikare arĩ na kanyamũ mũhuko na akenerere. No kaingĩ mawatho nĩ magaga andũ a kũmekĩra hinya na koguo makaga kũrũmĩrĩrwo. Thirikari nene ya kaunti nĩ maugĩte atĩ mena mĩtaratara ya kũgitĩra mũrĩmi. Ũtuĩkaga watho nĩ tondũ ũrĩ na andũ arĩa maraũboci nĩgetha ũtuĩke watho. So no tũhoe ona makĩria andũ acio maingaingĩhe na maheo indo iria ciothe ciagĩrĩire, kana nĩ ngari kana nĩ kĩ. Nĩ twapointĩte andũ acio maretwo crop inspectors. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩo mathiĩ mabundithio ũhoro wa mawatho maya na wĩra ũrĩa magĩrĩire kũruta, na magũbundithio nĩ AFA the regulator, na marĩkia gũbundithio macoke mekwo gazettement nĩgetha magazetwo rĩu makorwo onao nĩ maprotectĩtwo nĩ watho, nĩgetha mangĩkorana na andũ mena waru ciohetwo ũrĩa gũtagĩrĩire no mahote kũrũgamia ngari icio na cihote gũkorwo igĩtwarwo borithi. Arĩmi nao makauga rĩu nĩ marona nyũmba nĩ yumĩte mbĩa. Kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo no hinya mũingĩ na wendo wa kũrĩma waru na tũigue wĩra ũcio tũkiũkenera. Kwa ihinda inene mũrĩmi wa waru akoretwo ngombo wa kũrĩma na kwendia waru na ngũnia teno, no rĩu thutha wa watho ũyũ mwerũ mwĩhoko nĩ atĩ nĩ arĩhotaga kwendia waru wake na ngũnia ĩno ĩrĩa nĩ thime na nĩ aramenya waru wake wĩigana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.